no mathina you have to be patient with God. Tondu bishop tiwe guka na kiu guthi kuona akunengere ni Ngai eguka na indo icio iheanago akuhe amenye we no utwarithie ngari niguo aikorwo nie ndaumaga kuma town CBD ndaikaraga kundu gwitagwo Pipeline aria mana watch interview ciakwa ngathie kundu gugwitwo Muthurwa ngahetuko Muthurwa ngathi handu hetagwo study tondu ndina ciringi 30 na riu no nginya nyone ngari ya 30 ikunginya kundu gugwitwo Pipeline tondu waikuruka na ku study riu urathie ukuhiririe ni hakuhi urikie Jogoo Road yothe ukathie ugakora stage ngari irauga ni 50 pipe 50 Pipeline 50 Pipeline 50 ndori ukaigwa bado ndari arakinya hari ori ugathie next stage gaikuruka gathie ngakora stage iyo engi pipe 40 kaona na tondu nyumire wira 6:30 na gutiro ndo munenda agithi gwika nyumba tiga gukoma ri ndweke thie ngathie hau stage iyo i mbere aria moi Jogoo Road ndaikurukaga hakuhi ukinye handu hetagwo ndiarikana uria hetagwo we handu hau uguo ngakora one riu niwe wamenya hau riu ndakinya hau ri ni 30 Pipeline 30 ngamenya basi nikieiga ngaingira hau undu ucio ndwagiririe gukorwo ndi patient with God nindetikagia muthenya umwe Ngai no agoka nindeuragia atiriri acio matwaraga ngari icio nene rikarioa acio makona mawira mau ri niki mekaga undu special ni gwitikia ati Ngai ni ekaga na magakorwo me very patient with God na magaga kudauti Ngai ucio ati ni ariathimanaga magetekia ati Ngai ucio no akuhe kambuni na wandike andu aingi piu na kambuni Ngai ame sustain mwaka wa mbere nginya mwaka wa tabai tuhure Ngai rohe ni go sustain kambuni yako miaka 8 ucio ti Ngai tondu kambuni ni ciukaga na igathira ni ciukaga na ikariganira no Ngai ucio tuturagira bishop auga ndakauma kwa Ngai reke ngwire niona ngahurwo na giboko ndingiuma kwa Ngai ndingiuma kwa Ngai na kwa Ngai ti kanitha utira makania kwa Ngai nie kwa Ngai ndingiuma because o mundu ni oi haria Ngai amurutite ndita kwira Evelyn aume kwa Ngai agiuma ate kwa Ngai na maria mwikire mutino ni kuriganiro ugacoka kwa hau ukeraga Ngai ni wega ni uguo wekire ni heanaga karugano ga tithe na ndikuhe na ndagika eno ngauga uria twahunjiirio ni muhunjia wari Pipeline kamuire kanitha etagwo Deliverance akiuga angikorwo we hindi ndarihagwo 7,000 hau Ruthuri Avenue aikorwo we ndungiheo 7,000 karugano udana kaheana muno ndienda gwacokera aikorwo ndarihagwo 7,000 na ndungiruta tithe 700 Ngai ndangikuhe 70